Aya nĩ mathikuota arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ya Kakuzi Limited mĩaka ya hau kabere, arĩa maikarĩte gĩcagi-inĩ gĩkĩ mũgũnda-inĩ wa Kakuzi makĩria ma mĩaka 70 o marĩ na wetereri wa kũheo ũikaro nĩ kambuni ĩno kũringana na ũiguano wa mwaka wa 2010. Kũhingio kwa ũiguano ũyũ nĩ gwĩkururĩtie ihinda iraya, mũikarĩri gĩtĩ wa aikari aya a gacagi Michael Ndetomburi agĩtarĩria mĩcemanio mĩingĩ matabanĩtie gatagatĩ-inĩ kao na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno, DCC na mũmbunge wa Maragwa. Thutha wa kwaga gũkinyanĩrio ũiguano wao, rĩu aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ na kũria thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno. Wahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthamia andũ aya, akĩamba akĩrũgamia gũthamia andũ, ũndũ ũrĩa tũtoĩ nĩ ũrĩkũ, tũtimenyaga nĩkĩ, na twaikarire ihinda iraihu, nĩ tũikarĩte ihinda iraihu mũno, tondũ former chairman ũrĩa warĩ ho mbere, ũrĩa wamacukumaga nĩ okire ũguo agĩkua. No mogereire mũmbunge wao Mary Waithera wa Maua makiuga nĩ atiganĩirie kũrũmanĩrĩra na kĩhoto kĩao ona thengia wa mĩgũnda yao kũgaywo na ĩgekĩrwo itoka, na macũngĩrĩro andũ 10 tu no magaĩirwo mũgũnda na gũtiga andũ 25 matawa-inĩ. Ngoragwo ndĩ wa gũkũ kuma tene na njiarĩirwo gũkũ, no ndirĩ na angĩ ndĩnao, no niĩ ndĩ iki na ciana ciakwa. Ndarutaga Kakuzi na ngaheo ritaya ya makongo, ndarutaga wĩra makongo-inĩ kũrĩa, ngamba ngĩtema makongo na ndĩna mwana wa mbere. Ũtheri wonekaga nĩ andũ ta inyuĩ. Ona hĩndĩ ĩyo twathiaga kwa Maua twacaragia ũtheri, tũgĩthiĩ kwa DV twacaragia ũtheri, tũgĩthiĩ kwa DO twacaragia ũtheri, o tuone ũrĩa tũkuma handũ harĩkũ. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma kambuni ya Kakuzi Simon Odhiambo augĩte kambuni ya Kakuzi ndĩrĩ yakorwo na ũiguano wa kũhe aikari aya mũgũnda, no akahiũha gũtarĩria ũrĩa aikari mabatiĩ kũbacĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno. Mũgũnda wagairwo na bikoni ikĩhandwo nĩ ihinda inene rĩna mĩaka mĩingĩ, ta mĩaka tũrorete ta 20, na kuma hĩndĩ ĩyo arĩa maheirwo mĩgũnda nĩ andũ 10 tũgĩtigwo twĩ family 25. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa twandĩkĩire, Odhiambo augĩte nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari kĩrĩa gĩbatiĩ kũgunĩka na mũgũnda wa ĩka 10 wa Kakuzi. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ ekĩrĩte ũira atĩ manakorwo na cikaro nyingĩ na aikari a gacagi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa Kakuzi, o makĩgeria gwetha kĩhonia gũkũ akĩranĩra gwĩkinyia itũra rĩrĩ rĩa gacagi ica ikuhĩ. Niĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ oro hau andũ a gacagi makoretwo magĩikara, tondũ nĩ matikoretwo magĩikara mĩikarĩre mĩega na nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ, especially rĩrĩa wetha yacenjia. Koguo nĩ ngũmwĩra next week hĩndĩ ĩrĩa ngũka nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha ndĩmũhe ũtheri na genesis ya ũhoro ũcio wothe, harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte so far. Ona thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra mĩcemanio Kondorita gwatha kambuni ya Kakuzi ĩkorwo ĩkĩgaĩra aikari aya a gacagi mĩgũnda yao, kambuni ĩno ĩikarĩte ng'athĩtie na kwaga kũhingia rĩtana rĩa thirikari, aikari aya makĩhoya thirikari gũcokereria makinya na kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ. Wakigwa Kamũhwa Ngũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.